Yeah. Ini kira tukiri uguo kira iyo ria wathite kira uthiru. Ni ndatukirwo ni kiundu kira gikikire matatu-ini tugioka. Waruthire ninge kuruta kira fujo. Tikuruta fujo twekire uguo ri. Nona ni gutukire. Ni kurathuthua mathaa ma kafyu mara tugukinya. Andu ani wona no urinywa iboko cia thigari. Thigari tihuranaga uguo ihuraga aremi. Riu ni wakiria mathokire muremi. Tukite ri. Tuingira ngari, tukiingira twana ni 50. Guka. Guka ni 50. Tuoka ngari irarugama jamu-ini muno. Irarugama. Ikanga riu igatiriri. Ngari ni igana riu. Aya. Ya haica pia mwe jamu-ini. Tuhorete wega muno. Ya ikuka turoka. Tukite ri. Ana jitia pesa. Jamu ni 50. Te 50 handu ha igana. Ndithikiriria. No ni ngigira ni gwitwo ngari ni 50. Uhoro waku ongerera ni kagure hagia itekiria. Iteke guikarire kagukire hagia nigetha nyone mbia. Ikagara thiko we ni roiga ngari ni igana. Ndamuria wera. Ngigira ngurire ngari ni mbia cigana wanja ni 50. Aja kwina jamu muno na tutigeta guthie school tike. Amena riu ri mwanake jamu ni ndakira nigetha nyongere mbeca. Icio nacio ndina cio. No mena ndarihita ngadi wa mundu akindu kanana uguo. Ya ndo sekina mathi kuga yo na itu tukiria pesa hizo kuraga kizazani. Ndaiga mwanake ni ri. Kukoraga ni ngari ni basi gana tondu nyuma na 50 theri na ndire kindu kingi. Ona nda kugurumania urenda kana hinda pesa ingi. Ogurumania. Ndabaje kuga iga gwetuga wenda gutuhinyire ndamuri kumuhinyire jara ngari ni yanyu. Katukure katuigirie ngari pesa cigira mihuko. Tondu nyuma ratuongerera. Inyi mwatuongerera pesa twarutako. Adoga mararuta fuja maiga ntukumuhura. Ndamera pe mutige bara. Uga imucokerio mbeca cianyu. Ikangana ndevo mathikuja we no rathoga andu aria angi. We no renda andu angi macokerio mbeca na matigwetagia. Ona ni mekurihite igana roka tutangiagweta. Maje kuga uguo. Kaikana we guthie kuhurithania kiria andu matatu na ambiria. Ni ndoigira atiriri ni ndingikuana. Ndabandikaga maiga riu ri kihorere yugo tondu gugithiri uguo ucio kire 50 tondu we imana. Mariga tucokerie maracokerio. Kweli. Macokerio mbeca cio tondu riri. Wongerera andu mbeca ngari irugamite. Kaka ni kumaruta mbeca na no mundu ni gubangite ga 50 kau kaiguru toria gwika nako. Andu matitiga kuwa rege kaciana. Tigu. Yeah.